Thikũ ya kerĩ na ya mũico ya gwetha mũcirithania wa igoti itũgĩru ĩhingũrirwo nĩ mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira Riko Francis Kipruto Tuyot agĩtĩĩra ũruti wa wĩra wa mĩaka 36 kĩharo-inĩ gĩa ũcirithania na kwĩhũrĩra ngengere ta mũhũranĩri ũrĩa ũkinyanĩire ikĩro makĩria ma ng'ethanĩria kĩothe. That court gave me a wide perspective of global issues, of national issues, new emerging areas of the law. Igũrũ wa gũtarĩria ikĩro ciake, mũrũgamo wake wa atĩ hatirĩ thĩna atimia kũruithio angĩkorwo nĩ makinyĩtie mĩaka 18 na mũndũ kĩũmbe agetĩkĩra ategũtindĩkĩrĩrio gĩko gĩkĩ ũtigĩte mwaki mũnene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. That we should not be concerned once an adult of female gender chooses to subject herself to FGM, then we shouldn't be worried about that. Wake reuma mũcirithania Mohamed Abdullahi Warsame akiuga ũtungata-inĩ wake wa mĩaka 22 ũigĩrĩrĩki wake ndũrĩ na iroro o rĩothe na oho akĩoneka kũigĩrĩra kandi ya rũrĩrĩ rwake kuona ithenya rĩrĩa okĩte kũihũria rĩarĩ na mũcirithania Ibrahim kuma Cumarĩ. Bring the other eye, the other ear that can listen to the minorities, marginalized communities wherever they are. And I will bring the perspective of the minorities and the marginalized community. Na rĩrĩa Kenya mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na ihoto imwe ciao kũnyihio nĩ thirikari, Warsame augĩte thirikari ĩbatiĩ gũbuata gatiba ndemwa kwa ndemwa gũtekũmakania kana mũingĩ nĩ ũgũkena kana nĩ ũkũrakara. Public expectation or public pressure are not components which can lead to giving a right or denying a right. The starting point and the end point is whether the Constitution provides for the right. Haidoro TV, jetawo gitonga wa boy.